Karangũ Mũraya Waĩwaĩra nĩarakorirwo agĩtiga andũ makenete na angĩ magegete thutha wake gũkorwo akĩonekana ũrĩa matamũmenyerete. Karangũ wa Mũraya nĩarakorirwo agĩtrend atarĩ na kĩremba, arutĩtwo kĩremba gĩake, na ti ũndũ wa kawaida tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ wakorwo akĩmuona atarĩ na kĩremba gĩake, that is here on social media. Tũmũĩ ena kĩremba gĩake, tũtimũĩ ũndũ ũngĩ. No mũthenya wa ira nĩarakorirwo akĩrutwo kĩremba na kĩrakorwo gĩa kũigwo thĩ, na mbica ĩyo yake atarĩ na kĩremba ĩracoka gũkorwo ĩgĩtrend mũno, na mũndũ ũrĩa ũrakorirwo akĩmĩtrendithia wa mbere nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Karangũ, ũrĩa nĩ barũthi wa thayũ, nĩwe ũrakorirwo wa mbere gũkorwo agĩshare mbica ĩno, na in fact aramĩshare in comparison na Karangũ wa Mũraya ena kĩremba na rĩu haha atarĩ na kĩremba, na thutha ũcio rĩu araumĩrĩri marakĩyumĩria na njĩra nene mũno, ona nginya fellow celebrities, fellow Kikuyu celebrities kũruta mawoni mao megiĩ Karangũ wa Mũraya atarĩ na kĩremba. Na of course mbica nĩ ĩragĩcokire gũkorwo ĩgĩkinyĩra Karangũ wa Mũraya, na onake thutha wa gũkorwo akĩyona atarĩ na kĩremba aragĩkorwo akĩruta woni wake na gũkorwo akĩarĩrĩria ndeto ĩno, na barũthi wa thayũ nĩwe ũrakoretwo arekereria ndũmĩrĩri ĩno agĩtag Karangũ akĩmũria kana nĩona mbica ĩno, akiuga Karangũ Mũraya umeona hii, ta maka rĩmwe nĩ mũhĩtagia no ti ũhoro. Athekete mũno nĩ kuona ũrĩa Karangũ akĩhana atarĩ na kĩremba gĩake, na of course in the comment section post ĩno nĩrakorirwo ya attract andũ aingĩ mũno, even our Kikuyu celebrities makĩyumĩria ona gũkorwo magĩthekerera Karangũ wa Mũraya na kũruta mawoni mao. Wamuchi wa Kinyari athekete mũno, Elizabeth Guchu akiuga hahaha nikihandi bila wa Mutaban, akiuga atĩ Karangũ nĩ mũthaka mũno atarĩ na kĩremba gĩake. Gian Ndung'u onake akiuga anakaa coach wetu wa Manchester United. Nyawĩra Ithagariene onake athekete mũno, onake actress Njoki Mĩciĩ Ndogo onake no gũtheka. Miss Pokbly akiuga unakaa governor wa Ithagariene, onake Penina Kagoi onake noguo arauga atĩ Karangũ atarĩ na kĩremba ahana governor Jomo wa Ithagariene, akiuga na hii kichwa hapo juu inakaa ya governor Jomo wa Ithagariene. Na thutha wa Karangũ gũkorwo akĩona mbica ĩno, thutha wake gũkorwo akĩona ũrĩa atrendete atarĩ na kĩremba, arutĩtwo kĩremba gĩake, onake nĩarakorirwo akĩaria na kuga ti ũhoro no mũtinjĩkaga wega ma. Onake athekete mũno nĩ kwĩyona atarĩ na kĩremba, ona hatikĩrĩ mũndũ ũrĩa wakĩmuona atarĩ na kĩremba ever since he became famous, kuma rĩrĩa akĩingĩrire ũini-inĩ na gũkorwo MC, hatirĩ mũndũ ũrĩa wakorwo akĩmuona atarĩ na kĩremba gĩake, tũmũĩ tu ena kĩremba gĩake, na agakiuga haha matinamwĩka wega na nĩaragĩtrendire mũno. Na oho still arũmĩrĩri na fellow celebrities marathiĩ na mbere gũkorwo makĩmũcogotha, na Karangũ aragĩkorwo wa kũmũria kaĩ marenda atĩa, kaĩ marenda arute kĩremba gĩkĩ gĩake, gũkũ magĩkorwo makũmũruta kĩremba kĩa hinya na kũmũtiga enjetwo Jordan, no akauga aca ũyũ tikĩ, ũcio mũtwe hau igũrũ ti wake, tondũ nginya andũ marauga atĩ wĩna kona, no ũcio mũtwe ti wake, na mũtwe wake tũtikawona tondũ tũmenyerete kĩremba gĩake na kĩu nĩkĩo tũgũtũra tũĩ, na koguo ũcio ũrenda kũmũruta kĩremba kĩa hinya atige itherũ rĩu. Na tondũ andũ nĩ makĩũĩ mĩtugo ĩno ĩkoragwo na Nicky Honest, nĩwe ũkoragwo agĩthondeka tũbica tũtũ twa celebrities, nĩarakorirwo akĩyumĩria na kuga atĩ ũcio tikĩ, tiwe weka mĩtugo ĩno, no andũ tondũ nĩ makĩũĩ nĩkĩ marauga aca nĩ mamũĩ wega nĩwe ũrekire Karangũ Mũraya ũguo, na matikwenda kuona Karangũ atarĩ na kĩremba. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.